Thirikari igithiaga na mbere na kuruturura andu aria maiyete migunda ya mĩtĩtu. Ruhonge rwa mĩtĩtu na maria maturigicĩirie rugite ihinda-inĩ rĩrĩ andu aingĩ mahota guthii matũra-inĩ gũkũngũĩra mĩtĩtu ĩrĩ hatĩka-inĩ. Ũũ nĩ kumana na mĩhang'o mĩingĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere na wĩingĩ wa mahũthĩro ma ngũ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga andũ maingĩre mĩtĩtu mũgarũ wa watho. CAS wa mĩtĩtu na maria maturigicĩirie Mohamed Elmi nĩ arutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa mangĩkorwo na rĩciria rĩrĩ. O rĩrĩ arauga nĩ makoretwo na ihinda iritũ kuruturura andu aria maingirite mutitu ni undu wa ngucanio na ateteri ihoto cia andu. Kenya Forest Service na walindaji wao wako chonjo na hatutaki kuchunga misitu na mazingira iwe ni kitu ya serikali, ni kitu ya askari kukushika. Ruhonge ruru rugite ni rurageria guthomithia muingi bata wa mititu niguo manyitanire na thirikari kugitira maria maturigicĩirie niguo kugitira ihumo cia njũĩ. Kenyans, when they go for Christmas, let them plant a tree in their own farmland to celebrate the good year that we have had, despite challenge that we have been reserved to be, to be where we are today despite the COVID-19. Maafitha aya maritie hĩndĩ igongona rĩa kũhumba arutwo thũmbĩ cukuru-inĩ wa Kenya Forest College mwena wa Lodiani kaunti-inĩ ya Nakuru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.